Gatha nyingi muno ni guthi na mbere na wikira hamwe na ceceni ya Njata TV uthiri wa ruriri umuthi ari tariki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2017 riri cira uthiite na mbere na gutuithanio na gukorwo ugithikiririo thiini wa igoti ria Supreme ngakunyita ugeni ni getha tugutambũrũkirie maria mahanikite guku bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri na hamwe na mohoro maria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mahoya marĩa magũkoragwo magĩtongorio nĩ ajumbe a mũngano wa NASA nja wa igoti rĩa Supreme nĩ makorirwo magĩtharario nĩ maabitha a borithi. Ũhoro ũngĩ tũkũmũrĩka nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kũũria Akenya meterere itua rĩa igoti igũrũ rĩgiĩ gĩturwa kĩa ũpresident kũmenyekane nũ wakorirwo akĩhota gĩtĩ kĩu. No tũgũkorwo tũgĩthiĩ nja wa bũrũri bũrũri-inĩ wa Philippines kũrĩa andũ marũrũnganĩte bũrũri-inĩ ũcio makĩregana na andũ ethĩ gũkorwo makĩũragwo igũrũ rĩgiĩ ũtũmĩri ona wendia wa ndawa cia kũrebia. Na nĩ ũndũ wa mohoro macio na mangĩ maingĩ ngĩkũnyita ũgeni marĩtwa makwa nĩ Martin Kimondo na kĩmũtaũri witũ na thiomi cia moko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Ann wa Kahũmbũrũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mahoya marĩa magũtongoragio nĩ ajumbe a mũngano wa NASA nja wa igoti rĩa Supreme nĩ magũkorwo makĩhoera cira ũrĩa wambĩkĩtwo mbere ya igoti rĩu wa kũregana na gũkindĩrwo gwa President Uhuru Kenyatta ta mũhotani thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku nĩ makorirwo magĩtharario nĩ maabitha a borithi. Mahoya maya ũndũ ũmwe na nyĩmbo cikorirwo igĩtharario ndagĩka ta 10 ũguo mbere ya maabitha a borithi maharaganĩti na gũkorwo na kũrĩa thutha ũcio atongoria aya NASA makorirwo makiuga no magũthiĩ na mbere na mahoya mangĩ ta maya kuona watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie. Ya Allah, wewe uko pamoja na Wakenya walio wengi, tupe ushindi katika Kenya yetu na tupe ushindi kwa mawakili walio katika Supreme Court. Ya Allah, tunakuomba tukiamini umetukubalia maombi yetu. Amin walhamdulillahi rabbil alamin. We call you to be present in that court. Yes. Take the uppermost seat. Oh, yes. Control the minds of those men and women. Yes. Control the utterances in that court. Yes. Because what we need, Jehovah, yes, is the truth. Yes. Nothing but the truth. Thĩinĩ wa cira wa ũrĩa ũrĩ mbere ya igoti rĩa Supreme nake mũnini wa President William Ruto nĩ orĩtie Akenya othe gũtekũmakania mwena wa gĩteti ũrĩa mũndũ akoragwo akĩnyita mbaru metĩkĩre igoti rĩnene rĩa Supreme rĩkorwo rĩkĩruta wĩra warĩo wa gũkorwo rĩgĩtuithania ndũgamano ya mũhotani wa gĩturwa kĩa ũpresident thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku. Mũnini wa president akorirwo akĩaria ũũ arĩ mwena wa Eldoret na kũrĩa kiuma thĩinĩ wa igongona rĩa kanitha. Tugitigana na ũhoro ũcio tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ kũrĩa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore ũrakinya mũthia gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa thita cia ũtukũ kũrĩa kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ mũndũ ũgakorwo akĩonekana na iratathi rĩu arĩkoragwo akĩgirĩka kumana na matacũkia ma kĩwatho. Kumana na kũgathĩkwo kwa watho ũyũ onjoria kuma mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩ maugĩte matiĩharĩirie ũrĩa marĩkoragwo makĩohera agũri indo ciao wona maratathi mau makorwo magĩthira. Ũguo rĩu kĩrĩa tũrahoya nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩe na anja andũ arĩa mapakaga irio rĩ, rĩngĩ ta rĩu no hoke customer haha angĩigua ndarĩ na kĩndũ gĩa kũmuohera nyama na rĩngĩ oima thabarĩ-inĩ na ndakiuma na kĩondo, ta athuri nĩo magũra nyama mũno makĩinũkia mĩciĩ matigĩkuaga ciondo kana mbagi, to nginya agũre agĩaga kũgũra rĩ, na hatirĩ ũndũ ũngĩhota kũmwĩkĩra rĩ, ithe ti ũchumi wa bũrũri tũgũgĩthũkia. Mĩnyore ĩno ĩkĩeherio thoko rĩ, nĩ mangĩambĩte gũthondekwo ngoro nĩ maratathi. Ta tene ingĩririkanaga tene nĩ ndakoreire cukari nĩ wekagĩrwo maratathi ma gaki, ona indo ingĩ ciagwo na maratathi ma gaki.
rĩu nĩguo mangĩrekĩte ongorwo nĩ maratathi ta macio macokio nĩgetha rĩu mĩnyore ĩkĩeherio nao maratathi marĩa nĩgetha macoke thoko nĩgetha rĩu wĩra ũhote gũthiĩ na mbere tondũ rĩu nĩ tũramaka mũno na tũgĩthiĩ rĩngĩ ta ithuĩ ongorwo nĩ ta ithuĩ mbacara twathiĩ rĩngĩ ongorwo nĩ ta mbucĩrĩ gũkĩgũra kanyama rĩu mũndũ ona ararigwo kana nĩ gathani arĩgĩkua ũgagĩkĩrwo kanyama hau kana mĩnyore ĩrĩa ya gũthima iria tondũ ngĩona nĩyo ndĩrahũthagĩra mũno kũthimĩra andũ akwa customer iria na rĩu rĩndĩ ona maroka ngĩmeraga meterere mũico nĩ mandĩ makakorwo magĩcuca mũno ngarigwo ngwĩka atĩa ngarigwo tũgwĩka atĩa tondũ maratathi macio nĩ matũteithagia ta andũ anini ya marerĩra nĩ tondũ rĩngĩ karia kau nĩndagakandeithagi ngatũhota gũthomithia cukuru na rĩu rĩrĩa ndĩrona ndĩ customer arĩa thipunguĩte gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ngona nĩ gũkorwo na thĩna atha cio kwambĩrĩria kũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩ kuga wenda kũgũra iria ũgakorwo ũgĩthiĩ ndĩri na njagĩ kana njagi tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akorirwo akĩrathwo mũtwe na akua mwena wa Limuru mathaa ma rũcinĩ gĩko kĩrĩa kĩrerĩkana kiumanire na ngucanio ĩrĩa akorirwo akĩgera mũthigari ũmwe rĩrĩa makũnyuaga njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩũĩkaine ta U-turn na kuma nja mũthigari ũcio akorwo akĩmũratha gũkinyĩria rĩu maabitha a borithi nĩ maambĩrĩirie ũtuĩria gũkũ mwĩkũĩrwo agĩikio ngono na tigwĩkũa no ũhoro ũrĩa wĩho rĩ mbara ĩyo rĩ mbara ĩyo ĩrehirwo nĩ njohi ĩmwe tondũ rĩrĩa njĩtirie njohi igĩrĩ rĩ njohi ĩrĩa ndigirie itakunũrĩte rĩ mũthigari ũcio okire amĩkunũra na nĩ ndamĩnyita atanamĩkunda ndamwĩra okorwo nĩ ũkwenda kũnyua njohi ĩno rĩ athomĩrĩhe amĩoya amĩita thĩ ndamwĩra anjũrika nĩ njũĩ nĩ wega ndamwĩra niĩ ndikwenda kũmenya we wĩyũ ũguo tũnyuaga njohi na tũkarĩha wa between mũthigari na customer marambicana haha customer marahingĩcana mũthigari araringwo cuba mararũa maragiana hanini mũthigari aracoka araima nja na customer ũcio aracoka araima nja tũreciria harĩa ĩyo nĩ yathira tũracoka kũigua atĩ mũndũ ũcio nĩ ahũrwo rithathi harĩa nja rĩu kumania na hau nĩho ũcio ciarokire na marakĩbuatĩra ũhoro ũcio rĩu ũhoro ũcio wĩna thigari ndagĩkĩene rĩa kũu mwena wa Kiambu nĩ atĩ kairĩtu ka mĩaka ĩtano nĩ kahonokirio nĩ mũingĩ kuma moko-inĩ ma tata wao ũrĩa gakoretwo gagĩikara nake mwena wa Karanji thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru na karĩa kairĩtu kau gakĩaria na ceceni ĩno nĩ kaugĩte kana nĩ gatarĩirie ũrĩa gakoretwo gakĩnyarĩirwo nĩ tata wao arĩ nĩ hamwe na gũkorwo gakĩimwo irio ũndũ ũmwe na gũkorwo gatigĩtihangio mwĩrĩ na rĩmwe gagakorwo gakĩohwo thĩinĩ wa gĩtanda na gũkorwo gakĩhũrwo mbara ĩtarĩ gĩthimi kamenichapa na hii afu akanifunga na hii mkaa nyumbani au kwa naenda shule sasa bledhangu akaniambia nikuje nikae na yeye lakini vile nakaa na yeye mtoto anazinda tu akitoroka turoka kwa nataka nimrudishe kwao lakini babaka akaniambia pu mfumilie amalize hii tamu. Niliitwa asubuhi na jirani mtoto akiwa amefungiwa kwa nyumba. Na sio mara ya kwanza sababu kuna siku nyingine nilimrudisha saa 3 ya usiku akiwa amefukuzwa aende funguo. Sasa leo nikaitwa kama mtoto amefungwa miguu na mikono na kamba na nyumba imewekwa kufuli. Vile nilikuja nikaangalia mtoto nikaona kweli amefungwa. Nikamuita kama anaweza fungua akasema hawezi toka hata kwa kitanda. Ndio nilichukua hatua ya kupika kwa children. Chifu amekuja na mzee mmoja wa kijiji na askari wa IP. Tukafuja nyumba na ndipo tukaokoa hiyo mtoto. Aunti yake akakuja nyumaye. Ameumia sana sana kwa sababu amechapwa, ameumia mwili, hata saa inamchukua nimpeleke Tigoni hospitali. Ihoro tali mwega kuma kuri mwana wa Karaji thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Limuru. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwa mbũikĩrio hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo na mohoro mangĩ maingĩ mũno makĩria ũndũ ũmwe na mohoro kuma nja wa bũrũri.